Thutha wa video gũthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ ya mũnabii ũrĩa ũĩkaine ta Bishop Kiama akĩheo irio atekwĩhota gwĩka ũndũ, rĩu atungatĩri matiganĩte nĩmekinyĩtie mũico wake na akorwo akĩhoerwo. Ngai arohonia mũno ndungata ĩyo. Kũrerĩkana atĩ we nĩakoretwo thutha-inĩ akĩruma andũ ao na atungatĩri acio marathiĩte kũmũhoera. Na rĩu nĩ ta arahoire mũhera thutha wake kũhoerwo. Na kangĩ akĩonekana akĩũraga nyundo arongoreirie andũ maũru marĩa rĩu mamũcokereire we mwene. Ngai nĩamũhonie. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Mary nĩacangĩre akauga alinitusi kidole sambusa. Nake Doreen Kirinyaga nĩaugĩte huyu alicheza na Mungu na yeye Mungu ni nani? Nĩoke na mũratina na ngũkũ ya kienyeji ndĩmũhoere. Nake Joshua Baraka nĩaugĩte oh so those who die in road accident huwa wametusi family na mapastors. Kuna walikufa pale Kikoplay familia yote nani alitusi nani? Kwani watu wote wako na hospitals walitusi wahubiri na familia zao? Nake Veronica Wachira nĩaugĩte nĩagĩcoke ona mũciĩ ahoe mũhera. Nĩ hake mwande. Nĩekuona ũrĩa ekuona. Nake Sarah Wangari nĩaugĩte it's only repentance can help him and forgiveness.